tondu riu ndige kwaria uhoro wa andu aria angi ri ni uhoro wakwa ri ni ndingimwitikia tondu ari wa ngwataniro iria ya NARC ya tuotu ari thiini na ni ekire campaign muno no arikana augire Kibaki tosha ni augire na si huyu Kibaki tosha na hindi warauga uguo ri augire uguo mucemanio-ini wa Nyachai no ri aiguire andu othe ni manyitana ri a Ngilu a Late Saitoti a Kalonzo aya othe ni moka mwena uyu ri agithie magatangathe Nyachai ri ku ni kwaugire na si huyu Kibaki tosha ona riu ni kuri andu erite atiriri hata naweza support huyu Matiang'i no tukiaragia na andu ao iria Matiang'i okire agithie o ni magiru koragwo ari nominated Raila riu ndaga kuonwo ya giti inaweza ikaraga uguo nyumia ati nega korwo na mundu umwe makaiguithaniria uyu niwe twanengera tigiti witu wa United Opposition atongoria mari kwa ihinda riri ona ithuĩ tukoragwo ho uguo niguo tungienda ke ndige na uguo niguo turamaringiriria na uguo muno uhoro ucio kana ni ukahana uliaga ni kiarada na acha okay haya tugiuka undu ungi kwina mwahungi uria yumi o marauga matirahunjia undu riri kana ruthiomi ciatha cia atongoria ni a Mheshimiwa Edwin Sifuna Nyoro Mheshimiwa Babu Owino na kurerekana 2027 mahota gukorwo mamutindikite keheri-ini na makonio magatwitua githurano gigathie mwena uriku ona ni mundu uramakio nio mundu ura make sure Ruto ndagacoka uguo ni gospel ari nayo ithuĩ tutire na thina nake hindi iyo ri ni yakinya ri Ruto akorwo atari ho ri na ni waigua ndakwira ri o uria ogoka gutire githinji na anyu iria moja kurutania wira hihi one tutue ni iria turahunjia kwoguo uteti-ini ri jagia ukiivovaga Mheshimiwa na mundu ni ari o gitumi kiria kira akorwo tari Sifuna ri athuragwo guku Nairobi Senate no acoke ringi na angikorwo ari Ruto-ini one ndagithurwo no guo niguo mundu andu ya mungetha uria ugakorwo ariwe tungiuma kwa Jude tuthie kwa Joe Merie tukiuga ati project nduria munene ni kwamba kuheria president giturwa-ini twakinya na ku no gutire mundu ungithukia Kenya andu acio amikinya Ruto amerekeiri nake ni rungu rumwe kire okura tutira Ruto ireve koguo ri gutire undu utura
wa kiama kia DCP kimwegea na niko na na hii no gakorwo na magitaru-ini giki kia Mount Kenya. Hihi internal democracy aririe kurutithania wira kana ni niki ururu atiriri retwa kihura riga ori Tiang'i ni twamuiga ni wa mungetha tondu Jubilee ni Azimio yauma ona kon yari tondu gwiciria ni wa agicambia Ruto ni Ruto koguo already no avatara mundu atariria turari kwa kauga he gutire mutu guhura gia kuri andu mambia tuthimana ya mundu ari ira ni nguthondeka buru thukite ni uwe ni kiuru nitiguo Tiang'i time no ni mundu mwirane uheni andu tondu ni ndarakiri na ithui ona riu ndiriguite kuma gwake ithie riu angi riu ni twamenya ni wa Jubilee tukamenya aingira all signs are there daria attack Ruto koguo githimi kia thirikari na atiriri no wikite ya ukaiguo ungihana tora muhaka akumuhaka no we uria uge ndige gutinda ngiuga gwitwira ni ndamujaji yes, but okay logo iri na iria thete mutongoria ta DCP onde mwisho ni aroire moko na iguru arauga ya kaunti yo ire giturwa giki 27 eta kiama tutiramucaritie na riu ndirakwira tora inga muigua akiuga uguo ni akumuhe wira yes
wako 24th ni ya kurugame muna support mundu wa DP no kuria marava ni turona ngucanio cia DAP na kiama kia iyo tutigiire matuithanie tondu riu ni hinya muno kukwira ati turenda tondu kou ona hi kundu kirangu no kiama kira okay ndu no uria wikagia maundu uria moka gati kuri na atongoria ingi to President William Ruto orokirwo kuri na atongoria ingi marokirwo na atongoria a bunge makirikana matikoretwo makiruta wira uria kwagirire no kaigwa mwario ungi naguo wauma ati na kuria mari ni maramenya urabatara ugakorwo na kindu gia gugeka campaign njega hihi thengia ya guhura President Ruto na thirikari yake kuri undu mureka wa guteithiriria kwarahura mu Kenya nake hari ari muikia wa kura ambie kuhinguka meciria hindi yo tukatukiaragia ri ariria mukenya twina fora muno andu ni Ruto okay mwira reti tutigaritie ndeka tuguthuke mu miruri rete na ritho ria tha ritho ria 27 githio ugakorwo kire kuhihwo murio mari na eke kaine ta BVB ginyagia rucini no gakorwo kiringithio wega no reherwo aini ya gikiro kwemwe kugerera Kameme FM o undu umwe na Kameme TV kike mituki abia kwifa wina ikuru umenye miru no haha no uguthuke ya Miru Town na V na Kameme FM tugicokereria mweshimiwa metric tons 500 cia mucere kuma nja wa kuigana ni twambe tugure kugura 250 metric uramagurire cigana ti muthenya wa umuthi ndirandika ati na skado 2023 uguri ni wa maguta ni irari na kambuni 16 tariki kenda mweri uyu no thutha ucio kambuni ici ni iracokire iratunywo wira uyu na iranengerwo wira uranengerwo kambuni 4 iria itari nginya list ine ya makambuni mau 60 thuguri no tondu uria maguta na nikikiu nari kindu kira muno andu amwe no manjigu age kwaga gugetikia Ruto tene yurage kiaga tondu korwo mucere ucio urambire uragurwo turamenya andu amwe mucere media ri ucio ni undu ungi magoka makendia raithi Ruto Muikuyu
ti undu wa kuruta mbeca kionaga ona mawĩra ona nĩ ndĩraiguire mũndũ ta mũtahi atĩ na no tukoragwo ũguo no ndakĩambe agũre ũyũ mũrĩ nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ rĩtirĩ kana ũnyihu rĩ mokagĩra makoria wĩra wa a Kenya tondũ mũtirĩ na ũhoti wa kana tũgwetera nginya mũciĩ nĩ wokire no ndiũĩ kana nĩ Ruto nĩ akapchire mbunge ta rĩu rĩ pipeline ni arenda mwenyewe pero ni baita na ikaga ũguo uragwo ĩnĩ ĩrĩa ĩtagwo mangĩona ta kũrĩ ĩga stand down ĩrehagwo towards the end karire rĩu no tũhĩtũkie koguo kwaga kana kĩ ũkora ũrĩa ũkoragwo ho ona ningĩ tondũ nĩ amĩkapchire rĩ ona tũngiuga ona ithe ndũkĩonaga ona speaker rĩu ũcio ti mũndũ very biased already ũrauga araugĩra na kũu kwao Kenya nĩ andũ arĩa harĩa ĩrĩhĩtũkĩra mũtingĩgeria hihi tato ya rĩngĩ impeach kuga nĩ wĩra tũkaitũkĩra igana ithuĩ andũ arĩa rĩu agĩkorwo ODM nĩ aumire opposition igĩthiĩ thirikari rĩ na acio nĩo marĩ na gĩkundi kĩnene rĩ arĩa angĩ nĩ arĩa a gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩ arĩa angĩ nĩ acio Western rĩ a Ford Kenya rĩ ũragĩtinda ũgĩthĩnia nĩkĩ ndĩramenyithio mathaa maitũ nĩ gũthira marathiĩ warĩrie mwĩroreri wa Kameme na ndũgakue ngoro no kura ĩyo nĩyo ngo yaku ĩrĩa ũngĩkorwo kuo mwendete kire bũrũri witũ thengio na gwĩtĩkĩra ũndũ na no tũkũnyitanĩra rĩngĩ na rĩngĩ asanti twakorwo nake makĩria we uririkane mihango ĩno nĩ ya ihinda hakuhĩ nawe hau nĩho tũgũtirĩra tabarĩra ya arahũka rĩkĩratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani ũtindie thayũ na Ngai akũrathime. TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
korwo na mũtirithania mwega na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV. Nani Shege njĩtagwo Atunya Biriria thina okongi ucine yake na woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya. .co.ke. He brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with loads